tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo, nĩ njũĩ wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire na agacoka akanjĩrĩra muoyo. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie maũndũ matatũ ona kana maũndũ mana. Na kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ egũcenjia ũrĩa andũ makũĩ. Ndiũĩ andũ makũmenyete na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ matũragio tũrũgano tũrĩa twa kwanyu, nĩ kũrĩ andũ matũragia tũrũgano tũrĩa makũĩ natuo, no nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia ng'ano icio ciothe cianakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndĩrenda tũcũthĩrĩrie mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia, mũndũ wetagwo Jefitha. Na rĩtwa Jefitha rĩ, rĩminĩte Ngai nĩ ekũhingũra. Na nĩguo ndoka gũkwĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gũtikũmakania mathĩna marĩa wĩnamo kana moritũ marĩa menamo, kana ũrĩa ũthinĩkanĩtio, kana ũrĩa andũ moĩ tũrũgano twaku, no ndoka na kiugo gĩkĩ atĩ Ngai nĩ ekũhingũra. Reke tũthome. Na rĩrĩ, Jefitha arĩ Mũgiliadi na arĩ njamba ĩrĩ hinya, na nyina arĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio rĩ, aciarĩtwo nĩ Gileadi. Ningĩ mũtumia wa Gileadi rĩ, nĩ amũciarĩire ihĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire, ikĩingata Jefitha, ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ndũkũgwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. Nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu. Na kũu nĩkuo Jefitha akĩũnganĩirwo nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ magĩtwarana hamwe nake. Na gũgĩkinya atĩ matukũ mathiathia, ciana cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na Isiraeli. Na gũgĩtuĩka atĩ rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha oime kũrĩa bũrũri wa Tobu. Na ndĩrenda kwaria igũrũ rĩgiĩ mũndũ wetagwo Jefitha. Na kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩ Jefitha rĩ, arĩ mũndũ warĩ njamba. Na ũngĩona Bibilia mũndũ ĩreta njamba rĩ, nĩ mũndũ warĩ na hinya, nĩ mũndũ warĩ wa kwĩyũmĩrĩria. Ona angĩkorwo we mwenyewe rĩ, karũgano gake rĩ, gatiarĩ kega rĩ, aciarĩtwo nĩ mũtumia mũmaraya rĩ, we mwenyewe rĩ, arĩ na hinya. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ti ũrĩa we ũciarĩtwo, ona ti kũrĩa ũciarĩirwo, ona ti ũrĩa andũ makũĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia tũrũgano. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩtĩkĩre kwĩhe hinya mwarĩ wa ithe witũ. Tiga gũtũũra na tũrũgano tũu twa kwanyu. We ndũrĩ kwa kwanyu, we wĩ wa Ngai ũrĩa mũnene. Andũ no makona tũrũgano twaku, no kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta wĩhe hinya, ta thiĩ na mbere we na kwĩkĩra hinya. Ona angĩkorwo ũciarĩtwo kũndũ kũroneka ti kũndũ kwega, ona angĩkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu ũciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya njohi, ona angĩkorwo ũciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya single mother, kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, we ti kũrĩa we ũciarĩirwo, no nĩ kũrĩa Ngai aragũtwara. We ĩkĩre hinya kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mbere rĩ, mũndũ ũyũ wetagwo Jefitha rĩ, arĩ mũndũ wa hinya. Wa kerĩ, arĩ mũndũ wa ũhotani. Tamenya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku mwarĩ wa ithe witũ, we nĩwe ũkũrehe ũhotani thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu. No gũkorwo hihi mũragerera maũndũ mahanahotwo nĩ mbara, rĩngĩ kũu kwanyu thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu kwanagĩa na mbara ikamũhota, kwanagĩa na mbara cia mathirĩ, kwanagĩa na mbara cia kũmenwo. Ona ndiũĩ ũrĩa andũ makũĩ, ta maka we nĩwe Ngai amũrĩte kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũrehe ũhotani thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ ndĩrathikĩrĩrio nĩ mũndũ, kana ũrĩa ũrathikĩrĩria nĩ mũndũ ũrĩtwo hinya, nĩ mũndũ ũrona hihi kũhotwo. Ndoka gũgũtangathĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, we ndũkũhotwo rĩngĩ. Wĩkĩre hinya, wĩ mũhotani. Ta maka nĩ ũkweheria gĩconoko kĩu gĩkũraga kũu kwanyu, kĩu gĩconoko gĩtũraga gĩkombagwo, kĩu gĩconoko kĩa njohi gĩkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Ta maka Ngai agũciarĩte na gĩtũmi kĩnene rĩ, nĩ ũkeheria gĩconoko kĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, tondũ we wĩ mũhotani. Nĩ tondũ Kristo ũrĩa tumĩte thutha rĩ, ta maka nĩ mũhotani. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndiũĩ andũ makũĩ atĩa, ona ndiũĩ maragũkua atĩa. We tangatha thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩ, we wĩ mũhotani. Tondũ mũndũ ũyũ wetagwo Jefitha rĩ, arĩ mighty man, arĩ mũndũ strong. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Na kĩndũ kĩa kerĩ rĩ,
kia gatatũ rĩ mwarĩ wa ithe witũ no nginya ũngĩkorwo we mũndũ mũrũngĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka arũngĩrĩru kwa Ngai hingo nĩguo ũhotani rĩ wonekaga thĩinĩ witũ na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tuĩka mũrũngĩrĩru thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku tuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio na weka ũguo rĩ Ngai no arĩcenjia tũrũgano tũrĩa twothe thĩ makũĩ ithuĩ tumĩte rĩngĩ kũndũ kwanakorwo na tũrũgano tũru ona kwĩna andũ rĩngĩ ndĩrarĩria nao marona pasti ciao cianakorwo ci njũru tamaka Ngai nĩ egũkũhũthĩra Ngai ona pasti hana guo Ngai ndangĩmakio nĩ pasti icio cia kwanyu Ngai ndangĩmakio nĩ ũrĩa tũrũgano tũu twa kwanyu tũhana no atĩ Ngai angĩkorwo wĩ mũndũ mũrũngĩrĩru Ngai no nginya ũrĩrehe ũhotani thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu kũndũ ũcio ũngĩ rĩ Jefitha rĩ arĩ mũndũ mũtongu na ndĩrenda kwaria na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ imagine tũrona arĩ mũndũ mũtongu thĩinĩ wa Biblia kuonania atĩrĩrĩ no ũkorwo history gaku gekega gagekoru no ũkorwo na tũrũgano tũru no thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ Ngai akũhe ũtonga na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai akũhe gũtonga ona angĩkorwo karũgano gaku mwarĩ wa ithe witũ na kũrĩa ũciarĩirwo nĩ karũgano koru ndoka gũtangatha we no ũgĩe na indo we nĩ ũkwambarario we nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrehe ũhotani thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo tondũ Jefitha arĩ mũndũ warĩ na indo na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria na andũ mathinĩkanĩtio ona ndĩraria na andũ madivocĩtwo nĩ andũ ao tondũ kiugo kĩa Ngai kĩiga hĩndĩ ĩrĩa Jefitha rĩ anenehire rĩ ariũ a nyina rĩ a ithe rĩ makĩmũingata makĩmũra atĩrĩrĩ Jefitha we ndũkagaya gũkũ nĩ tondũ wĩ mũriũ wa mũtumia ũngĩ makĩmũdivoce na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona rĩngĩ ndĩraria na andũ makuĩte ngoro rĩngĩ madivocĩtwo kuma maũndũ-inĩ andũ madivocĩtwo nĩ arata andũ madivocĩtwo nĩ andũ ao nĩ tondũ wa moritũ kana mathĩna marĩa maragerera mwarĩ wa ithe witũ ta wĩ hinya ta Jefitha o acio makũdivocire o acio magũthinĩkanirie ta kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ o enyewe rĩ makĩmũgĩra na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana magĩthiĩ kwetha company ya Jefitha na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ hihi ndĩraria na andũ rĩngĩ makũdivocete nĩ thĩna rĩngĩ maragũtigire tondũ kambuni yaku nĩ yahingirwo rĩngĩ maragũtigire tondũ kĩhiko gĩaku ona nĩ gĩathirire rĩngĩ ona nĩ atumia atige nĩ athuri ao rĩngĩ ona nĩ mũtumia ũragũtigire mũthuri tondũ mũtũrĩre waku nĩ wahara kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kuga atĩrĩ nĩ tondũ we wĩna Ngai ta makatiga gwĩtigĩra no marĩkũgĩra ona kũrĩa kwagĩire mbara rĩ nĩguo magĩrire Jefitha hĩndĩ ĩrĩa monire moritũ rĩ nĩguo magĩrire Jefitha tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ Jefitha arĩ mũndũ wa mbara na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩtĩtwo tũrĩ andũ a mbara na tũtigwĩtigĩra mbara na angĩkorwo tũrĩ andũ a mbara hĩndĩ ĩrĩa mbara cioka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta maka no tũrĩhotana tondũ Kristo ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arehire ũhotani na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ nĩ andũ aigana maragerera mbara rĩngĩ nĩ mbara cia gũtengwo rĩngĩ nĩ mbara cia mawĩra rĩngĩ nĩ mbara ona cia gũtharaũrwo kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha atĩ harĩa magũthinĩkanirie no marĩkũgĩra harĩa magũigire ta maka no marĩkuoya hĩndĩ ĩrĩa mbara irĩũka tondũ we wĩ mũndũ ũĩ kũrũa mbara na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ tiga kwĩmena ona tiga kũigua ndũkae gũthinĩkanio nawe mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ wĩthinĩkanie ta maka nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia tũrũgano na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha Ngai agũcenjerie karũgano ũguo andũ makũĩ ũguo bamĩrĩ ona ĩkũĩ nĩ wateirwo ndoka gũtangatha Ngai nĩ egũcenjia karũgano kau thĩinĩ wa mũtũrĩre waku angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa mbara ũndũ ũcio ũngĩ tũrona nĩ atĩrĩrĩ Jefitha rĩ arĩ mũnjeci na nĩ wega kũmenya ithuĩ andũ arĩa ahonoku twĩ thigari na kĩndũ kĩa mbere rĩ no nginya tũrũe mbara citũ na moritũ nĩ mokaga nĩ gũkaga mbara cia kũnyarirwo nĩ gũkaga mbara cia mĩrimũ no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ andũ a kweherera mbara na nĩkĩo mbara iroka nĩ tondũ nĩ ũgũcitoria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho ona mũngĩgakorwo thĩinĩ wa magerio niĩ nĩ ngatura njĩra ya kumĩrĩra thĩinĩ wa magerio macio na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mwĩ mbara-inĩ ta maka Ngai nĩ aretura njĩra ya kũhotana mbara ĩyo na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrarũa mbara cia kĩroho inyuĩ mũrarũa mbara cia mĩtũrĩre itũ ĩyo ya mĩtũrĩre yanyu menyai no nginya mũtorie nĩ tondũ Kristo ũrĩa tumĩte thutha ta maka Kristo ũcio rĩ nĩ atoririe koguo mbara icio itigakũgie mbara icio mwarĩ wa ithe witũ itikagũkũhinyĩrĩria mbara icio cia kĩhiko gĩaku itigakũhinyĩrĩrie
gwe wina okuite otoria we okuite ngai munene we okuite hinya wa gutoria ona ngikore mo ne turagwo ne hinya na ne turagwo ne tukuaga ngoro ndoka gukwira tiga gukua ngoro angikoro ni kuri mundu turathoma umuthi agatumireria mundu uyu atagwo Jefitha karugano gake gatari kega na ritwa Jefitha ri reminete ngai ni ahinguraga kana ngai ni akuhingura na kioko kia muthenya umuthi ndiraria na andu nginya ringi maingatetwo thiini wa family yao ndiraria ni andu madivosetwo aona mawira-ini mao andu mundu ringi ona gukiire kiroko erwo da wira ucio ona ni wathira ndoka gukwira kioko kia muthenya umuthi ri ati ngai ni ahinguraga tiga gwitigira tiga gukua ngoro wewe Jefitha ngai ni akuhingura ona kwagia morito ona kwagia bara thiini wa bara-ini cio ri ngai no arirehe uhotani na kioko kia muthenya wa umuthi mwari wa ithe witu muro ithe witu ri ndatangatha ngai akuhe uhotani thiini wa muturire waku tondu bara ici ri no nginya ucitorie tondu ria watoririe ri thiini witu na niwe Kristo na Biblia igatiriri mutumia wa Gileadi onake ri ni amuciarire anake na magikigimara makingata Jefitha kindu kembe tona mutumia wa Gileadi ri ni aciarite kana Gileadi ni aciarirwo anake angi na riria mambararirio ri na riria miturire yao yagaciririe ri makingata Jefitha ino ni kuri andu mungiruta wira nao ngai amambararie kuma hingo yo ri magutenge ino ni kuri andu mungitura nao hindi ria ngai amarathima hindi ria miturire yao yambarario ri makwamuke oguo niguo brother cia Jefitha cia mwikire na kioko kia muthenya wa umuthi nie ndirariria na andu maingatetwo ni maundu ndirariria na andu kioko kia muthenya wa umuthi thiini wa miturire yao maingatetwo ni maundu matiganite tamenya kioko kia muthenya wa umuthi mwari wa ithe witu uyu urathikiriria we muru wa ithe witu tiga kumaka ngai ni ahinguraga ona ngikorwo ni makuingatite wira-ini ucio ni kuri na wira ungi ngai arahingura thiini wa muturire waku ona ngikorwo ni makuingatite haria we mwenyewe wonagira gia kuria tamaka ni kuri na murango ungi ngai urahingura na kioko kia muthenya wa umuthi ndoka ta munabii wa ngai gukwira ni kuri na murango ngai arahingura thiini wa muturire waku ni kuri na murango ngai arahingura thiini wa ciana ciaku na ringi ndiraria andu magutigire ni tondu ciana ciaku ni cianyuire njohi ndiraria ringi na andu matigirwo ni maundu ni tondu ciana ciao ri ni ciarwarire ni tondu ona mwari wa ithe witu ri magutigire ni tondu we mwenyewe ri ona mirimu ni yokire thiini waku ndoka gukwira kioko kia muthenya wa umuthi ati ni kuri ngai uhinguraga tiga gwitigira ona tiga kuigua uritwo ni hinya we wikire hinya tondu Jefitha ri ari mundu wa hinya tamakamuro ithe witu wikire hinya wa mahoya thii na mbere na kuhoya thii na mbere na kurugama na ngai na ni kuri na murango ngai arahingura thiini wa muturire waku tiga kuigua ta we nyika tamaka we wina ngai na kioko kia muthenya wa umuthi ndatangatha ngai ucio wa Jefitha reke atuike ngai waku thiini wa muturire waku reke ahingure murango ucio reke ngai ahingure murango ucio wa ciana ciaku reke ngai ahingure murango ucio thiini wa muturire waku ringi na ndirakiaria na andu kioko kia muthenya wa umuthi ni mathomire no thiini wa guthoma kau ri magikora murango wa wira ri ni wahingikire mationaga mawira na kioko kia muthenya wa umuthi ndoka ta munabii wa ngai thiini wa muturire waku ngurathire na ngwire ati ni kuri na murango ngai arahingura thiini wa muturire waku na ngai ahingura murango ucio ri gutire thu gutire mundu ungihota kuhinga tondu ritwa Jefitha reminite ngai ni kuhingura aria mutauma na mwihoko kioko kia muthenya wa umuthi ndoka na kiugo giki kia mwihoko tigai gukua ngoro tigai korwo ni hinya tamaka ngai hamwe na inyui na ngai ni kuhingura murango ungi thiini wa muturire wanyu ndiakiria na andu ona maranjira pastor umuthi ni gwakia na tutiitwa ringi iro ratindire uguo ona nduyu kuroka ku ona nduyu rucio ugeka atia kioko kia muthenya wa umuthi ndoka haha ni tondu waku ngwire mwari wa ithe witu muro ithe witu ngai ni ekuhingura angikorwo ni ugwitikania na kiugo giki ngai ni ekuhingura na ndirenda gukwariria ciugo ciurathi thiini wa muturire waku maundu maria mothe marahanite ta andu makui namo turugano turia andu makui natuo ati we nduri wira turugano turia andu makui natuo ati we ndutheremaga tamaka murango ucio ri mwathani ni auhinga na hingura page ingi na kioko kia muthenya wa umuthi tinda we murathime tangatha we ni ugutherema tangatha we wira riu amberia kuona riu ukiandikwo amberia kuona ukiiga kambuni amberia kuona ukiandika andu angi ni tondu ni kuri na murango ngai ahingura thiini wa muturire waku reke nguhoere mwathani ni twagutia ni twambararia ritwa riaku
nä thengio Ngai nä tondå nä watwarä kä oko kä a må thenya wa må thä nä watwä ra nä kwarä na må ndå wetagwo Jefitha na karå gake gatiarä kega aumä te thä inä wa bamä-rä-inä yoä kaine na rä twa rä å ru no mwathani werä ũgĩtũma mũthamaki atuĩke mũthamaki na kĩongo kĩa mũthenya wa mũthĩ Ngai ndĩrarĩrĩria andũ rĩngĩ tũrũgano twao mũthamaki nĩ tũrũgano tũru no nĩ tũna we Ngai nĩ ũcenjagia ng'ano iria andũ makũĩ nacio we nĩ ũcenjagia riboti iria andũ matũĩ nacio na kĩongo kĩa mũthenya wa mũthĩ Ngai rĩngĩ ndĩrarĩrĩria mũndũ mũthamaki ũtauma na mwĩhoko andũ matauma na wĩra andũ mũthamaki marigwo rĩu rĩ nĩ tondũ kiumia nĩ kĩambĩrĩria rĩu mũthamaki megwĩka atĩa na nĩ tũna atĩ Ngai werĩ nĩ wahingũrire mũrango na mũndũ wetagwo Jefitha rĩ agĩtuĩka mũthamaki ona mwana wa mũmaraya ona karũgano gake gatarĩ kega mũthamaki ũkĩmũtua mũthamaki na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarĩria andũ arĩa maratwĩrorera atĩ mĩrango yao ya wĩra nĩ yahingũka mĩrango yao ya ihiko mũthamaki nĩ twamĩaria rĩu nĩ kũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rika mavetere boyanda arĩa mũthamaki matauma na hinya mũthamaki nĩ twametĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thiĩ na mbere Ngai na kũmacenjeria tũrũgano thiĩ na mbere mũthamaki na gũcenjia ũrĩa andũ matũĩ no tũhe tũrũgano tũngĩ twerũ hingũra peji ĩngĩ njerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mĩrango ĩyo wahingũra ya wĩra igũrĩire mĩtũrĩre itũ mũthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩra ũcio waheana nĩ tondũ wa kĩhiko kĩu waheana mũthamaki nĩ tondũ wa ciana icio mũthamaki waheana rĩngĩ mũthamaki kwĩ andũ maingatĩtwo nĩ tondũ nĩ magire ciana na kĩongo kĩa mũthenya wa mũthĩ Ngai ndoka kwarĩria nda icio atĩ rĩu nĩ ikũgĩa na hinya wa kũhota kũgĩa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rika mazetere boyanda nĩ ndarathima mĩtũrĩre yao nĩ ndarathima ũndũ wothe megwĩka mũthamaki nĩ twarĩria mĩhango ĩno atĩ nĩ yamahingũkĩra rĩu gũthiĩ na mbere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen nĩ njũĩ nĩ waiga amen nĩ tondũ nĩ wetĩkia ũguo nĩ kwahana thĩinĩ waku na ũguo nĩguo nani ndatangatha nĩ kũrĩ na mũrango wahingũka igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku ũngĩenda kwaranĩria hamwe naniĩ kana ũngĩenda tũhoe hamwe kana wĩna ũndũ ũrakũgia ũngĩenda tũhoere namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397-608 ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ ũgereire njĩra ĩno ya Dandora umĩte na taũni ũkumĩra stage ĩtagwo Toto wĩingĩre njĩra ya gũthiĩ kwa Manji wakĩra reri-rĩ mbere yaku nĩ ũgũkora Kinyago Secondary School twĩ hau mbere wa Kinyago Secondary School umĩte na taũni no ũgere njĩra ya Kagundo Road ũke wĩingĩrwo kwa Manji Police Post ũgĩikũrũka na njĩra ĩyo nĩ ũgũka nginya stage ĩtagwo Mũng'etho na nĩ ũgũtũkora twĩ hau bara-inĩ lathimwo muno na wĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ na mũrango Ngai ahingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku shalom shalom shalom